Sky Cable TV Kenya, beyond the real. Mwiroreri wa Muhahe ni ngatho ni mahinda mangĩ mega tũngĩnyitanĩra nawe gũkũ kwa Muhahe tugaga kama kawa kama dawa ni mũrakĩnyona haha niĩ ngĩtagwo MC Kimsey na ndĩkĩrĩ na andũ ngoragwo nao na makoragwo always mare on Muhahe mode makoragwo ona tutakiambĩtie show no ũrakĩona mare na Muhahe na last time ũmũthĩ nĩ ũrakĩona twĩna mũndũ wĩtagwo wa Magui nĩ aracokire nĩ ararĩ kũndũ ararĩ nĩ ũndũ wa wendo ngata ndiracokire no ũrarĩ wendo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarĩ na Rosi ũrarĩ wendo ũndigage haha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũkũreka ndĩkie kĩrĩa tiga Muhahe we hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twakĩrĩ na mũndũ wĩtagwo Rose na mũndũ ũgwĩtwo Damsey no rĩu acio nĩ makĩgarũranirie nĩ handũ ahikie erĩ marĩ nĩ magarũranirie ona nĩguo kwenda kũria nĩ magarũranirie Muhahe ũgĩtuĩka mũcene na nĩ tugaga ũyũ nĩ Muhahe gũkũgagĩota riũa ĩra no atagete ke mahenya igũrũ. Yes, Rose the Praiser, how are you? Rose, ũhoro waku? Papa inotige na Damsey mwale wa ndũng'ũ. Aigua Damsey mwale wa ndũng'ũ. Nĩ gatũ ararĩire. Arekire ũguo he handũ hagereire. Leo ndĩra kũgera handũ hau. Akora tũboco. Harĩa. Handũ hageraga tũthimagwo. Na safari cia iyo ti ũrĩa iyo. Nĩ augĩte nĩ agũka kũrĩkĩria ndũrũgano no rĩu rĩ aigua ena safari ndugana twambĩrĩrie tũtegwetete marĩtwa niĩ njĩtagwo MC wa Magui na ndĩ gũkũ ndamwĩra introduce no arĩ o Damsey ona tũrĩgĩtaga makena nĩ gũkena wĩtagwo atĩa we ndwĩre mwĩroreri ũrĩa Hi ndĩtagwo Praiser Rose the Praiser nĩ tũkire nĩgetha twaranĩrie tũhahĩke tuhoro tunini haha turia tungi haria na tungi tunini haha riu kau niko kauma introduction niko kauma twakora right tukiwa kwenye intro dudu Rose na kiria kiangenia ri Kimsey yes araikira kioro aingira na gasturu tini sorry Damsey ndio sorry Damsey wale wa ndũng'ũ tiga uma kioro sorry ndani akoria ngatena Muhahe nĩ kĩrĩa ro Damsey ira ikugera handu rĩu ona kĩrĩa kĩangeni araingĩra kĩoro na gasturu arĩkia ndarauma mĩrango kũu aringaringaga kwĩra nĩ hĩndĩ ingĩra nena ithaa arauga mĩrango ĩraikara ĩrĩ mĩhingũre tiga kũhingũrwo ahorokire na thĩinĩ na ũkinya ũũ na kũgũrũ we waringaringaga kwĩra wewe ndimeikia cai nena ithaa igima kũndũ kũrĩkũ aikara akĩingĩraga kĩũndũ kĩrĩa nete mwana ũcio nona kũrĩa mboco ici cia wĩkĩra ya bara na safari cia marenge igatukanio na karati onete thĩna ũkamũkua ona gũikara thĩ aragĩikara ũũ na mwana ona aria kĩhingũre arakĩhingũre mũndũ ũmeririe ta rimbo ya hatĩranda kwa njia nguhi Damsey mnataka kusema anaparwa hata sio kuparwa ni kupararwa au gweta thutha ona ti kuparwa nĩ kupararwa ndarĩ handũ hega ũrona itoka ina gwĩka wega nĩ mũkwenda tũrũgamie ihoya nĩ ũndũ wa ndanda ũcio tondũ kaũndũ kau gatikoragwo karĩ kega nĩ kahanyũkagia mũndũ rĩo na mũrango ndũkinyaga wega mũrango-inĩ ũhingũragĩra hanene nĩ speed ĩrĩa gũkoragwo na harĩ ũngĩ mũthuri twathiĩte ngari ĩmwe na kũhiũha mũthuri rĩ niĩ twĩ harĩa ngara ndonire ambia gwĩkeka ũũ githĩ nake nĩ arateng'e nĩ ngari agũtwaraga nĩ akoretwo akĩrĩa karega station-inĩ kau ka Damsey twakinya harĩa bigitiri rĩ ngĩona ambia gwĩka ũũ tondũ twĩrwo ĩna Damsey ngĩona mbia gwĩka ũũ ngĩmũria nĩkĩ mũthuri ngĩamba ngĩnyita thimũ wega tondũ mũngĩrĩre ũrĩa ũkĩraga naguo rĩ ndonete ta arenda gũcomoka nginya na thimũ na igoti
Ithe nake arĩ situation ĩno ĩ Damsi. Twakinya harĩa hekero gĩtagwo kĩa Njoro. Aya no ũcio tarĩ mwe. Ona nderire conductor nĩ auma. Niĩ ndonire mũndũ hua agĩthiĩ ingĩrĩte kĩoro athambire kũneana mbeca kaya arĩhire akiuma ĩ. Ũguo aigua Kimsi akiwatikwo horeru. Hatikoragwo harĩa horeru ona andũ harĩ mwanake mũrata wakwa wagũrire nyamũ ici ciĩtagwo ciũrũragio na gĩbũyũ nĩ Maathai. Oh, miti ni sawa ni dawa. Ici ikoragwo ihana redi. Ihonagia magonjwa. Waya ndanyuĩte rĩmwe ndahiũhĩirwo. Ero bana, nunu aigitru bana itaosha damu yako kabisa. Ero damu anaisha kabisa. Wewe nang'ara na kuwa mtu mzuri. Na ndwahĩnjire. Ndiahĩnjire ndararire kĩoro-inĩ. Ate mwanake akĩnyua. Mwanake agĩkĩgũra akĩrwo igombe ero hili kitu rahisi sana. Pesa si mingi, wewe tapatia mimi mbao. Niweke wewe ukunywe tu hapa. Akĩringwo ngirathi. Mũmathai akĩamba akĩmũre itaosha akĩmũria Masai uko ukweli dawa yako itaosha ni miti itaosha kila kitu. Masai uko na hakika itaosha na ni pesa kidogo tu. Ni gebao. Mwanake agĩkĩrĩrwo kundo akĩrũgia ngũkũ. Rĩu Mũmathai kĩrĩa atamwĩrire nĩ atĩ dawa ĩno wanyua rĩ wagĩrĩirwo kwĩyoha gacu. Rĩu ũikare wĩ freestyle tondũ rĩu ndeto ĩno ĩna mwarĩ witũ rĩ. Ĩno ĩna mwarĩ wa maitũ. Rĩu acokaga kũmwĩra thutha-inĩ. Wera sasa Ero hiyo dawa sababu umekunywa wewe usikae mbali na choo. Okay. Manake sasa utaendesha msuri. Mlango ikale we. Ukae ufunge leso hivi kama yangu hii ya Masai. Na mlango ishafunguliwa. Ndio gũkũtanga ũgĩkamũira ũhingũre mũcibire. Keire atĩ. Kũnyũrũrũkirwo. We nawe tondũ wanyua gũkũ. Mwanake agĩgĩa na agĩthiaga wĩra no nginya angĩathire wĩra. Ukae ofici-inĩ athire kũhe andũ arĩa angĩ thĩna kũharwo na nĩ ũrĩa mũndũ ahiũha. Ndĩciragia ndacemania nao na gũkũ ninga gĩkombe. Na nĩ wĩrĩ no ndiaje eletie ati nĩ ngũhĩnja. Dawa icio cia Maathai no ndikĩũĩ kana ĩkoragwo kũrĩ dawa. We ndwekire atĩ? Ngai nĩ ndaumaga kĩrĩa harĩa karango-inĩ. No ekĩrĩte kambĩ. Ndaumaga ofici ndogo. Ndiaumaga. Kaĩ Damsi kĩũndũ kĩu nĩkĩo kĩmũnyitĩte. Na kũiyũrĩrwo. Nĩ higo kana nĩ rwari ũguo. Ikwenda ũrimũ. Ũndũ rĩu nĩakwendwo Kimsi akĩgũra tũindo rĩ ũkarora wega. Rĩu Damsi rĩu mathĩna maya mothe ndangĩrĩ namo arakorire tũboco tũkĩinĩkĩria Ero nĩagũtemengerwo andũ a 50 ararũmwo na gĩbaũ nĩkĩo kĩramũnyarirwo. Bei ya hwaĩ-inĩ. Ararĩrio msichana ararũra na rũthukuru wa ma. Ona nĩguo twacemania haha ndamũria mũndũ athiũrũkaga namo. Ngĩambata stairs ndĩramũra na rũthukuru wa maĩ ndamũria atĩrĩrĩ karĩ ũmũthĩ ũrathambia nja wetaingĩra tigathambia. Rĩu onake nĩrĩo ndĩrakorwo nake anyitĩte tissue ngarigwo nĩ nakũĩ. Onake rĩu aikarire agĩkũnjaga ũkaniria gatini akaigĩra metha-inĩ. Ũyũ rĩu tondũ mwambĩrĩirie na mũhahĩ rĩ. Wa mwana witũ. Na wa mwana witũ. Wiki ĩno nĩ ya mweri ũyũ tũkiuga nĩ wa upendo. Mapenzi. Na nĩndakĩmuonire kũrĩa Umoja 3. Ũmbaire tondũ nĩ warĩ na kĩhiki. Wainirio ngĩ. Ngai. Ndamuonaga warĩ na blue. Ainirio ngĩ. Nĩona ũmenyo gũthaitha nakĩ. Ndĩrenda mũnjĩre experience yanyu ya mũthenya wa wendo yarĩ atĩa? Niona ndiarĩ atĩ thiĩ koe mũndũ ũngĩ. Gĩkĩ gĩekire ũguo gĩokire akĩũka handũ hoke ahũra akĩithĩtie na gĩtĩo. Tikiro atĩ aranduga akanjũria ndehera kĩna nginya ndaramba kũga kĩrĩa nguĩte na kana nĩamũkaragia
Handu hoke anjurie maidia wandehera kina gite. Na gitio. Aroka kanjuria mucenjio wokoncereirwo ndiki. Kimenya ni ukuona uri ukuona wena. No kai kwari kwega ri. No acokire kana githuri kiari ho kihoreru we. Gitari magego. Githuri kina kina indo. Ndona goke amuringa kisi rurimi rwarugamagio ni ini. Oyo na wendo matwaranaga. Aringaga kisi ndona mamumunya kwari kwega ri. Kwari wawiri kwa wawiri. Nie ndathire. No kai nie tikugora ndonire tare kugwirwo ri. Ndiki. Akiriwe gokire kunjuria. No ndakionire mwisawa. Weke mani wonire atia ni ndagwirwo. Ona ni ndakiuga ni wa Ucio ngaona ndokaga kuu. Athia. Unyue mwakire na red na akiari na blue. Koguo okorwo wendo wa mukorereire bara aca ni nyumba na kaya ingira ku wari onionire ni muhetuki wa njira no onionire wendo ni we wari na kamero wari na ubara intaini wothe kuma mutwe thina wari ni ndari na yeru na wari na kanyamu karia getagwo kamero na tiru kiria igoti na tiru guci yake nithio ni mutingwe wa igoti ni ndona akimurora ngamenya we hatiri undu ngamenya ngai de aririe tene waikaro haria wethunanire no ari na mundu ungi producer wa guku no ndona akiuna ngira ritho au kanda unirwo ritho kona atumana tuchiku haya uyu handu harari ondagaga na uyu ni mundu wa ndia nderetwo ni mutungatiri Sofia kwina keki na kwari na thonda kioete inya igere gikahura handi bag ndakiendeirio ria miri uriku ithi dia mwendeirie mwe ndoete inya nĩ gĩkundi gĩokĩte gĩtagwo mĩrĩ nĩ ũrĩkũ ũrĩa oririe kĩũria kĩa ũyũ woyaga soda oririe kĩũria kĩrĩkũ mĩrĩ tondũ ndaiguire auga ũyũ nĩwe woria kĩũria kairĩtu karĩho gakuhĩ koririe kĩũria kĩa na gũkũ thĩ na Skykebo nĩyokire gwĩka wega bata bucio harĩ kĩũria oririe gĩatũrĩte kĩhithĩrĩirwo atĩ harĩ augire andũ marore ihiko wega na andũ makorwo mena hygiene na mathere ũkenja tũcuĩrĩ twaku twega twa kĩongo twa njegenke na ũgagĩcoka ũgakorwo wĩ smart ũgagĩikũrũka na hau thĩ ũgakorwo wĩ smart nĩkĩo ũragĩtũrengarenga na mĩario ugakorwo wĩ mwega ndio kiumĩra mbere ũyũ ndakĩiguire oria kĩũria rĩu mwĩ haha niĩ ndiakĩrĩ kuo rĩu ndĩrenda mũnjerethere wakĩũririe kĩũria atĩ ũyũ nĩwe woririe kĩũria kĩa na gũkũ thĩ wamanishaga atĩa niĩ ndoririe atĩrĩrĩ atumia nĩkĩĩ matũ discourageaga mũtumia atinda kũu ũgĩkinya nyũmba urakore kirite gĩt-shirt kĩandĩkĩtwo tano tena na matano fresh kana cenyenge ni ng'ombe mutumia ũcio no mũkuhĩria rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria we ndũkanjigĩrĩre we tĩrĩrie ndorĩtie icio ũgũkĩenda kugĩra aca ndingĩ we ũcio warĩ wa kũrĩa Sunday na kaitaigua kũrĩa athuri matarĩ maracoka mwana andũ a Ngai nĩ Valentino tatũ icio ta rĩu ndĩna gĩthuri hau gĩtagwo Njoroge kĩrahũrĩrwo thimũ nĩ mũka gĩkoya thimũ harũ wĩkũ nĩ hĩndĩ Valentine na gĩkũhũragĩrwo kĩroko nĩ hĩndĩ Valentine yambia ũcoka ũkaigua matheka atĩ ũkaigua matheka mũtumia wake rĩ akarumana gĩthuri gĩtirĩ o thimũ-inĩ gĩthuri kĩrĩ o thimũ-inĩ Njoroge tuma nakĩo kĩroko werumana wanogokie mũtumia akarumana ngakĩ ndahikirio nĩ nũgũ ndahikirio nĩ mũndũ ũtarĩ mũtwe ndakũrengete karamenya aya rumana kandarĩ nĩ kũrĩa kĩrĩ na mori mori na ti ĩmwe anjĩrire arakuĩte ithatũ na kũmũhurutĩra kũmũrehera tũindo tũtaurũ kũmũrora kĩhara kũmũthugua kĩhara mori kaya rigicĩirio mũthuri Njoroge na mbia ena mbeca nĩkuo nĩna gũkũ Naivasha ona matirĩ kana njĩra ĩyo na iretwo Naivasha iretwo thikũ ici iretwo tindĩra mũhinda gĩkĩ iretwo Vasha me Vasha
kale wa ndũndũri nake Telemonte na Ivasa ndanyitaga ndachikagia wewe onaga tarĩ no nĩ harĩa arahĩtĩria Njoroge rĩ twĩrĩ nĩ twega nĩ tũirĩtu no ũmwe Njoroge na Bonethi ti Bonethi rĩu ona harĩa akorwo ũcio ndĩrecirĩria nĩwe akuĩte ũyũ wahaha kahara na nĩ waigua mathi ũyũ wa gũthugua by the way wĩthi akũrũbũra ũyũ rĩu wa kahara rĩ ũyũ wa kahara nĩwe mũthia rĩu mũtumia ndarĩ arona ciana icio ta rĩu ũyũ mũkũrũ rĩ ũyũ mũkũrũ ena ciana ici no andũ ona aumĩra mũndũ arona no kairĩtu rĩu no ũyũ mũkũrũ kĩrĩa areka rĩ make-up ici ciakagwo nĩ mori aroya kenjiburi oya muonako Njoroge amuonako na tesa rĩu Njoroge harĩa araugĩte rĩrĩ ndũĩ ndarako ũtukũ matirara nyũmba ĩmwe mũthenya wa mbere agathiĩ kũrĩa ũyũ ũngĩ angĩmakomborerwo nyũmba ĩmwe ũyũ ũngĩ akoya magathiĩ ku rĩu harĩa aramaka ena thikũ ta 4 ena thikũ inya kuma Friday Saturday Sunday na kwĩyo thikũ we karundo mwĩrathiĩ wiki rĩu harĩa Njoroge aramakĩire rĩ ũyũ rĩ wakĩhara rĩ nĩ mũhahĩ noguo ũyũ wa kahara ũrathugua kahara nĩguo nĩ mũniaru mũtumia mũkũrũ rĩu no Njoroge akĩmuoya rĩ ndamenyete tondũ ekĩrĩte tũmini na kwarĩ ũtukũ akĩrĩte kamini Njoroge matũramaragia nĩ nacio thimũ nĩ ciokire kũrehe ũrimũ githĩ mũtumia atũrĩte nake ekĩrĩte tũ profile twa mwari haya Njoroge rĩu akĩhe ũhoro rĩu Njoroge mathiĩ toro mũthenya wa ũyũ mũkũrũ ũyũ rĩu mũniaru wakinya nĩ kĩrĩa rĩ Njoroge wakinya nĩkĩ tigũkĩingĩra kanyũmba kau nĩ Njoroge ndaragĩthiĩ no thĩ ũtukũ ũmwe makĩmambura ma wendo rĩu araugire one at a time na matirehera nĩ ũndũ wa mbia na matirehere Njoroge na indo Njoroge nĩ mũndũ Njoroge na mbia rĩu harĩa aramakirie Njoroge rĩ mũthenya ũyũ rĩ woyũ rĩu wakahara rĩ ũyũ mũniaru rĩ marakoma Njoroge ararigwo atĩrĩrĩ mũtumia okĩria kĩna nĩ mako githĩ mũtumia nĩ mũkũrũ nginya andũ magego nĩ magwĩkĩrwo nĩ amacomoranagia ũtukũ tondũ amuonete kwĩ nduma hau nĩho eragwo wanyonete ũtukũ ndirakwĩra amuoete ũtukũ ena kamiri eciragia ndĩmoria nĩ nganja ya ĩtiri rĩu rĩ mũtumia arauma aroya maĩ na gĩkombe nĩmararagio gĩkombe magego nĩ ũndũ wa kĩrĩa affliction mũtumia arauma aroya nĩ ũndũ wa affliction ĩyo gĩtonga gĩkĩragwo matingĩrario nĩ ũndũ wa ũkũrimũtha aroya magego arekĩra gĩko Njoroge arokĩra arigwo kũrathiĩ atĩa arakora magego gĩkombe na gũtirarĩ magego nyũmba ĩrĩkũ arera madamu ũkĩra ũhũre kisi Njoroge aronire na kanua arathamirie arakorire mũtumia igai aca nĩ ũkĩoire mwana wene ndũngĩthi kũmũte Njoroge rĩu niĩ nĩ akũhũrĩire thimũ na ndarenda kweherera mũtumia ũyũ kwanja gatagatĩ ga atumia acio othe mathiĩte na kandĩ Njoroge nake no mũrĩa ngũcumbĩ areciria kana nĩ maya makwa marutirwo ndehe mekĩrwo irathi Njoroge nĩ aremenya market nĩ akũrũkĩte hetha tu magego kenda hatirĩ rĩu nĩ aramenya tima nĩ ondekĩrĩte so make nĩ permanent koguo nĩ rĩkĩrĩire Njoroge nĩ akũhũrĩire thimũ na ndoka gũkũ so ya mũhahe tũmũteithie rĩu nĩguo akũnjũragia atĩrĩ aya erĩ acoke nao rĩ kana nĩ atĩa wega rĩu nĩ akũnjĩrĩte ngũrie kĩũria kĩu mwena rũciũ arakũnjĩrĩte arenda ũyũ mamũtige kũu matige ũyũ wa kahara ũyũ ũrathugua ũyũ ũtarĩ magego tondũ nĩ atukanĩirwo mũno no akĩrĩ na magego mothe nginya andũ acoka harĩa Njoroge arahĩngĩcĩrwo akĩninĩte magego mothe magego rĩ mũiriki aracoka nomo ningĩ magaikaikara no ndũĩ no agĩkorwo ndarĩ na magego ma kanua no akĩrĩ na mangĩ macio mangĩ magakĩmũtetera nĩ kũmũingata rĩu arenda ithuĩ arenda tũmwĩre ũũ mũteithie rĩu oya erĩ mehithe ũrĩa
nĩguo kuga nĩ aikare na othe angĩkorwo magego macio mangĩ namo na Njoroge aragĩthiĩte wĩra wa gũtabuna rĩ onake no rimũ tondũ harĩ ithe tibi akĩmũtarĩirie harĩa ya atatũ rĩ nĩ ko areigua nĩko areigua Njoroge gũtirĩ ũndũ aramenya no ũrimũ ũkoragwo ho tondũ ona kuwa ya atatũ rĩ tiga rĩu amonire ahoria thitima rĩ ndangĩmenya ũũ tondũ othe nĩ mahanaine nĩ ũrimũ nĩ rĩmwe mũndũ ta rũcio raruta magego na mũndũ tararuta magego no ũrigwo kwĩna nduma ũkũmenya atĩa no othe makoragwo mahanaine gũtikoragwo na ũndũ tofauti nĩ kũrĩ atĩa kũngĩhorio thitima ona thaa ici ngĩkũrugĩra gatũngũrũ na ũrugĩrwo hangĩ nĩ ũkũigua hena different kũringanaga na mũkarangĩre gĩtũngũrũ nĩ mũkarangĩre rĩu kaĩ Njoroge rĩu menye matingĩkaranga ũndũ ũmwe othe Njoroge kaĩ arĩ nduma-inĩ menye wakahara nĩ mũrĩa ngucumbi koguo nĩoĩ mbinu cia menya rĩu maũndũ ũrĩa makomba rĩu ndarenda tuge atigwo nake nĩareyugithia atĩ kana akuya erĩ nĩona ngũmwĩrĩte ndoka rĩ toini poti ũrĩa gĩkĩ gĩthiĩ we ngire ndirenda acio matarĩ magego makenda Njoroge nĩ mwanake Valentines nĩ rĩ maũndũ maingĩ maũndũ mwanake akũingĩra nyũmba agagĩũka acereirwo gwake agakĩũrio nĩ mũtumia ndatigĩrĩra wathiĩ Friday ke gwathire atĩa na rĩu wacoka kũrĩ Sunday niĩ rĩ tũgĩgĩthiĩ ngari igĩthũka ona twarĩ na mũndũ wĩtagwo wa Magui ona oya thimũ mũhũrĩre akwĩre kũrĩa tũrarĩ mũtumia nake no nĩ roho njuu thimũ nĩ arĩa karikari halo wa Magui mũrarĩ na Kimse na ndakũmũigĩte nake wa Magui rĩu Kimse rĩ Kimse ona tũrĩ nake tũraire nake ona rĩu nĩ ũndũ wa tũmĩnoga ona arĩ gwakwa nĩ ndĩrakĩmuona haha akomete rĩu atĩ nĩwe uma mtetezi rĩ ndagĩthũkia tondũ akũhũragĩrwo thimũ a confirm kana mararĩ nake nake ahũrĩrwo thimũ amwĩra atĩrĩrĩ ũyũ ona arĩ gwakwa Kimse ona arĩ gwakwa haha ona nĩho nĩ mũtumia ũrahũrĩ ithuĩ rĩ we ndianga kĩrathi wakoragwo hana ndagĩkwĩrĩte niĩ ndathomeire kĩnatharĩ-inĩ niĩ na wa Magui abotige niĩ na wa Magui twĩ ndũgũ nĩ mũrata wakwa ona nĩ moine na mũtumia wakwa tũtiagĩthiĩ Valentine ũndũ wa maũndũ wa athuri matirakĩrĩ main conference ya athuri mweri 14 tũtigĩthiaga handũ ha ikeno ici nĩ twĩtagwo main conference rĩu twagĩcoka tũtiakiumĩte Friday tucoke muthenya wa Sunday no mutumia tutiakĩmũhete information wega twamwĩrĩte tũgũcoka hwaĩ-inĩ no mũcemanio ũgĩkĩagĩra mũno ndeto cikĩagĩra tũrarĩ ũguo cikĩagĩra rĩu twagĩcoka Sunday niĩ maendia ndagĩthiĩ rĩ ikeno cikĩingĩha rĩu rĩ ona rĩu no akĩona nĩ ndakinya ona wa Magui ndeto ici no a confirm ona ũngĩmũhũrĩra thimũ no akwĩre tũrarĩ nake no ũrĩa kũrathire tumia akoyaga thimũ akahũrĩra wa Magui nake nĩ ũndũ wa main conference na gwĩkabana ndume nĩ njega nĩ ikabanaga itihana no rĩu kĩrĩa ciĩkaga rĩmwe gũkabana gwacio nĩ kwagaga kũhũthĩra kĩ Cogosity rĩu wa mũndũ gwĩtwo wa Magui rĩ akamwĩra ona ũrĩtio rĩ mũndũ gwĩtwo wa Magui rĩ mũrarĩ na mũndũ gwĩtwo Kimse
Kimse ri Kimse turari nake na ri una ni undu wa tuminoga ri gwakwo riri ni kwa komete ona ndiramuona hare no kwigarura ndimunengere thimu uri mutumia ri agukene Kimse thimu riu hau wake agikwira mutwarire ri na Kimse no aigwa mena mutumia wake no anyita riu no agwata chonjo riu niguo turakiuga macio ni maundu ma Valentines maria marokite ona hari riri hari ungi nake aturite asevete kairetu ari nako kiria subua subukia arasevete subukia riu muiretu ri muthuri arainuka arariganirwo ni arerite kairetu geke atia karia marari nako atumia boriti ingi amatwara uno wa borika no wathia tingi matwara ni agutwira bora nigukie ni gutwira wathia kae wa mbuku riu ri mutumia arainuka ukandera inuka araigira gathimu metha-ini subua arahura ya boti ge andu aya ke mukoragwo mwe makonimeni niki thimu ici ciothe ni cia wira uriku ke Nairobi murutaga wira uriku twatigana na inyuĩ aya uyu na 1 2 ona ke na 1 2 nowe wina emwe nie ndi na emwe ici cithiaga na itonga ĩyo nĩ aruti a wĩra ĩno nĩ itonga iria cindehagira mĩrigo kuma China arabu rĩu na wĩbange ĩno ti ya mũbango aca mpango ĩno nĩ ya mpango wa avocado ĩno nĩ ya mpango wa avocado he mũndũ ndehagira makorobia so nĩ tũteithanagia na aruti a wĩra ũngĩona Nairobi ũngĩona andũ mena tũthimũ ũguo wambe ũmetigĩre nĩkĩ wĩra ũrĩa mararuta nĩ wahota gũkorwo nĩ wama itonga nĩ ciendaga gũikara wega rĩu ũyũ nĩ supplier wa indo Dubai ĩno nĩ thiraga mwaki rĩrĩa ũyũ nĩ ndaiguire endagia tũnyoi na macindano na tũkuo tũũ twa thĩiniĩ tũthara mwaki twĩtagwo tũthara mwaki tũtũ tũrĩ karũrigi ũyũ nĩ tirawa mwatũmenyeire kũ tũtũ tũrĩ karũrigi nĩ atumia anyu nĩ maramuona twĩtagwo tũthara mwaki rĩu rĩ rĩngĩ nĩ wa mbũri ndekĩraga Rosi ya mbũri matiĩkĩraga Rosi gũkiuga atĩ gĩtango Rosi nĩ ũndũ wake tondũ tũkoragwo tũhingĩirwo ũguo tũtionaga tũkĩhetũka ũguo kwa maneiba tũkona tũcuri haya ningĩ gũkũ tondũ tũkĩrĩ Nairobi ta rĩu haha kĩanda rĩ tũkĩhetũka rĩ hena gatuka harĩ na tũmũndũ tũkoragwo tũikarĩte ũũ twĩtagwo mannequin tũstashu tũkĩonaga twĩkĩrĩtwo rĩu hakĩrĩ kamwanake harĩ kamwanake karahegire kũgũra twathuri twĩtagwo tũkũgĩ ũyũ ũgire kenagoro twathuri nĩ tũthara tũu nĩ tũrĩ goro tondũ tũkunĩkaga ona haha mbere na thutha no karũrigi gakĩhetũkĩte nĩ display nĩ tuonaga andũ aya mendagia rĩ tũgĩcionaga bara kĩigua andũ a Ngai twĩtagwo atĩa kitwambe atĩ getagwo atĩa ga string wanĩrĩire rũciũ ũmũthĩ wĩna kĩrĩa ndĩna ũhoro no ndiarĩ kuo Thursday ndiramenya na rĩrĩ kimu last time waikara gũkũ nĩ wahotire gũikara ndakwĩra tondũ gĩkĩ no gĩkorwo nĩ gĩa gũikarĩra twĩna mũndũ ũgwĩtwo ndakĩndeheire we na ningĩ mwĩra nĩ ngũmũrehera Damsey ona rĩu ũmũthĩ ngwendaga Damsey nake agĩũke ndenda gũthũke no rĩu nake rĩ no ngiarekĩra namba kenda atwarithĩtie no kũrutĩra ararutĩra ũkũigua wega atĩ ũgaĩ na ndeto amba ũtwĩre kanyamũ gaka ũrĩa getagwo twĩre tiga gũteanĩria gatirĩ ndemwa gatiĩtagwo string wiki harĩ ndemwa kaba nĩ ndaririkana getagwo G G kĩndũ
Kauria rika rĩrĩ ũrĩa. Rĩrĩ inini. Kau nĩ tũkĩte gwĩkĩra tũinĩ. Tũndũ. Twĩtagwo na Gĩkũyũ tũyũriũri. Na Gĩkũyũ no ũgete kayũriũri. Rĩu kana gathara. O mũthenya ũcio wa Valentine nĩ warĩkirie. Ũmũthĩ tũrarĩrĩria Valentine. Mũthĩ nĩyo tũkĩrĩ twĩkĩmuthĩ. No mwahe wake ũrarĩ wa wendo. Rĩu nĩ wakĩigua. Mũthuri-rĩ arakinya nyũmba. Nĩ waigua acĩbĩte kairĩtu Subua. Na harĩ kangĩ acĩbĩte Betty Lou. Wajita, kwa ina maundu mega. Gĩtimo kĩtwatigana na internet maundu. Tuma kũrĩa Sunday. Mũthuri-rĩ. Gaka ka Betty Lou karahũra. Na thimũ ĩna nyina wa cia. Haya. Ĩna kario bagi. Getagwo Airagu. Airagu arahũrĩrwo. Mũtumia aroka mwĩrĩte. We ndũkamete marĩtwa matigatũthitange. Airagu ndarĩ thĩna. Airagu twacina. One mĩtambo. One mĩtambo na twacina nake makara na itiri. Matigatũthite. Na itiri cigitĩra twatũra nake kĩnango. Airagu-rĩ karareherwo thimũ nĩ mũtumia. Haro. Thimũ yaku nĩ mwaki ĩrahora na he mũndũ ũraho. Rĩu nona handũ ha kwandĩka Betty Lou. Rauga Betty Lou. No rĩu mũtumia amwĩra nĩ kũhũra ĩrahũra ndaramenya nĩ kũhũra. Mũthuri nake ti aku babu. Nĩ mũthuri mũũgĩ. Mũthuri mũũgĩ. Athuri makoragwo marĩ ũgĩ. Nĩguo nderaga Damsi na aroya thimũ arera mũtumia. Nĩ ũgĩ kũrĩ ona hiti nĩ cioĩ ũguo. Rĩu karera mũtumia ndũngĩakĩamba gwĩkĩra thimũ mwaki-inĩ gĩtige kuga Betty Lou. Mũtumia aramĩkĩra. No irahũrwo. Aramũria nĩkĩ kĩrauga nginya Betty Lou e mwaki-inĩ. Mũtumia-rĩ arera mũthuri ũka. Ngũmbũra mũtumia ũcio nĩ ng'ombe. Nĩ mbongora. Ndĩronia tarĩ ng'ombe tondũ ndũngĩhota atĩ wone thimũ nĩ ĩrahũrwo nĩ ĩrauga Betty Lou. Nĩ mũndũ ũcĩbĩte rĩtwa rĩrĩkũ? Rĩtwa rĩrĩ. Ũcoke atĩ ugage nĩ thimũ ĩtarekĩra mwaki ĩrauga Betty Lou. Mũthuri arareherwo thimũ. Athuri tũrĩ ayũmia Kinsey. No athuri. Na rũciũ athuri anga nĩ twaremirwo kũhenania wega okay. Ũyũ nĩ mũcorire ngai ngũtwari iki. We Mũthuri aroya thimũ arauga harũ. Ndĩrakũigua. Ndagwĩkĩra loud speaker. Ũkĩhitha hũiti. Arauga ndĩrakũigua. Wahũra wĩ China kana wĩ Dubai? Aramwĩra hĩndĩ Dubai. Mũrigo ũrĩa ndakwĩrĩte nĩ ndaboke. Nĩ ndabokera. Waingĩra meri-inĩ nĩ gũkora. Container-inĩ. Mũtumia aigua he mũrigo wekĩrwo-rĩ. Aramwĩra mũthuri wakwa arĩ hakiri atĩa. Ndaramenya nĩ kairĩtu ka marĩ Valentine nako kareka atĩa? Kareka atĩ. Tondũ nake mũthuri nĩ akete nĩ agũgatũmĩra 200,000 cia kwambia gakapito ĩya gĩcokie guoko nĩ ũndũ wa mambura ma gakapito mambĩrĩrie biacara. Gakairĩtu gakĩbange. Rĩu-rĩ ndetonga ndĩrĩ hau. Kairĩtu-rĩ karaikaikara karahũra rĩngĩ. Mũzaĩ nake nĩ aramwĩrĩte kĩrĩa gaka kangĩ nako karahũra. O Betty Lou. Aca rĩu nĩ Betty Lou tigana nake. O harĩ Subua. Subua he Subua na he Betty Lou. Subua arahũra. Rĩu mũtumia nĩ arokire aramũrehera thimũ rĩngĩ. Kathuri nĩ kehoke mũtumia ũyũ mũthuri nĩ mwega biũ. Tondũ thimũ ĩikaraga hakuhĩ na harĩa mũtumia arĩ. Aramũrehera. Ũka kĩndũ waniĩ. Andũ arĩa makũgia nĩ mambia gũkũhũre. Arareherwo Aona nĩ Subua. Harũ. Arambara rĩu kairĩtu ĩyo arahutia loud speaker atakũmenya. Kairĩtu karamwĩta baby. Mũtumia araguthũkĩire mani ĩno ya matathi. Amũgũthe. Rĩu yarehwo yandĩkĩtwo Subua. Ti Betty Lou. Mũthuri aramũkĩra thimũ. Bahati mbaya nyamũ ici ta China ciarehire kũmenya. Kanyamũ gũtũ kũrahutia. Kũrahutia harĩa mũico-inĩ harĩa ha loud speaker. Reke mũthuri atananĩtio. Pepe! Nĩwakinyire? Mũtumia acoka aririkana mũthuri ndarĩ nyũmba thikũ icio. Nĩehutirie. Na kaĩ loud speaker gaka ka thimũ ĩno ya mũthuri kararĩ igũrũ na kaingĩ gekĩragwo thĩ nĩ ũndũ wa ndeto ta icio. Nĩ arĩ gũtũ gwake nĩ kũrĩa ona gakwa ndikĩhutagia gakanĩrĩra. Nĩkĩo gakoragwo gekĩrĩtwo na haha gatikahutie. Gũtũ kwa Iragu nĩ kũrĩa. Gũtũ kwa Iragu nĩ kũrĩa. Twĩkĩrĩtwo mũico ũyũ. Mũico ũrĩkũ? Nĩ ma. Nĩkĩo ndona. Speaker ĩkĩrĩtwo haha. Gwĩciria nĩ thimũ. Gũtũ kwa Iragu nĩ thimũ. Nĩ kũnene rĩu nĩ kũrahutagia thimũ yothe screen. Rĩu kaĩ hau nyũmba ĩyo niĩ no twĩ mũhahe-inĩ nyũmba ĩyo rĩu ndiramenya kana nĩ ĩgũikarĩka. Okay. Rĩu athuri nĩ makwenda. Tondũ nĩ mauga nĩ mũrĩogĩ hau araremirwo nĩ gwĩtetera.
asa ndwaigua we nĩ mũthuri nĩwaigua ndarekĩrĩte loud speaker nĩ gũtũkũra mũhĩtĩirie rĩu ndĩrona ta tũkwetherwo ũkĩhũra thimũ ũkamba ũkaharũkia gakaba gũtũ nĩ ũndũ wa maũndũ ma kũremwo matũmetherwo tũkaba nĩ ũndũ andũ othe mena mũciĩ ũcio gakahitha tondũ nĩwona kanyamũ gaka he kanyamũ gako ta rĩu gũkũ kwa Rose he kanyamũ kahana kahĩndĩ atĩ nĩ kũhutagia rĩu mũrenda eroreri manjie gũtũrora matũ gũtũ nĩ gũkũrorwo mwĩroreri gũkanyamũ gaka nĩ gakũbatara gakaba na niĩ rĩu makĩrora matũ nĩ gũkũbatara gakaba ũkĩhũra thimũ ũkamba ũkaharũkia gakaba gatigathũkie ũhoro mũciĩ ũcio waharagana nĩ gũtũ mũciĩ ũcio wathira ũguo wathirio nĩ gũtũ maũndũ mweri ũyũ maũndũ macio tugaga nĩ mũthenya wa wendo no nĩ ũharaganagia mĩciĩ mĩingĩ mũno rĩu ũyũ ona twauma kũrĩa itakĩmenyera kũrĩa athiĩ twarĩ na ngua akuĩte na kĩbara haraganaga tondũ nĩrĩo mũndũ nĩrĩo andũ maugaga waroraga na kwe atĩ nĩ nguo ndakuĩte ũhe nguo akuĩte no igua atĩ kĩrahenania haha mĩtambo-inĩ atĩ nĩkĩ warĩ na mũndũ okĩte niĩ ndarĩ mũndũ res warĩ mũndũ res ndagĩka ithatũ nĩwonete mũndũ na Kim sema onangaire matu-inĩ nĩyo niĩ nĩ kũhenererio ndahenereirio we wahenagĩrio wĩ mwana niĩ itakĩendaga ndwendaga na rĩu mwakomanĩire harĩa mbere mũkĩũranagia are you feeling athiĩ kamera I'm feeling rũrũ we no waigua mahaĩ mũkĩũranagia atĩ ndakorwo ndirĩ mbeca nĩ ũkũnyenda akoga nĩ tũgũteithania ĩnduonire ndarĩ mũtumia wake kaĩ kĩhana atĩa gĩkĩ kĩba magui ndĩnjiguaga ũkĩinwo ndereba ciũmbanaga na thiteri we nawe wahũthĩrire microphone tondũ we nĩwe wakĩrĩ na kamera karĩa nĩgokĩte rĩu niĩ arĩa makĩirie nĩ gũka njũrĩtie nĩ Jamesoni koguo mwagĩire andũ kũu agĩire menaũ onawe mũgithi ũcio kĩinwo onire ndaini au nĩ wahuragia mũthuri wa Sophie niĩ akĩrĩ we mwaĩ-inĩ nĩtondete wagũthũkĩra mũndũ warĩ hau mũhunjia na ũkeregeria nake atĩ cini kwa cini nĩ kũina twainaga nĩ kũina ndaigua wa magui nĩ agũtuhũka twĩre ũrĩa ũgũtwĩraga nĩ agũthũkĩire ũmwe we nawe twĩre ũrĩa gathuri kwathire ĩgĩkĩa kuona nĩ ta ciĩna kĩeha ndeto orateirwo banga by the way nĩ gũkwĩraga ndeto ici twaranaga na kĩeha tondũ mũthenya ũyũ nĩ ũtigaga nguraro nyingĩ mũno rĩu rĩ he mũhiki ũrĩo hau ena kĩndũ ta 60 no ũngĩmuona ũguo rĩ no uge ena thate kĩndũ nĩ kwagĩra no rĩu ũthiũ nĩ ũrakuonia nĩ gacũcũ biũ no rĩu gakĩhiũka ũguo rĩ taũni gũkũ street rĩu ĩria ĩyo rĩ konekaga ge sawa keberi rĩu ũtukũ rĩ gagacemania na mũndũ wa nduthi na nĩ gecucaga ũguo gepondoete na gatirĩ thimũ kombanaga gatamĩrĩ kau nĩ gathũka kombanaga gatamĩrĩ nĩ goka gakaja thimũ he mũndũ na gacinakiria na iria ingĩ kandĩkĩte kĩratathi-inĩ aratũtĩra namba ĩni cia rũme atumia na kemono ndamono ona inyuĩ arũme ona tondũ mũranjĩra rĩ harĩ mwĩ gathĩna na nĩ kende mũno nĩ andũ kũu nĩoka na gatirĩ thimũ rĩu rĩ kamwĩra atĩ kahũra na neno yakwa kamwĩra ndũgamĩte hana na kĩrendeti gĩakwa na ngate nahetwo tukũ nona koguo rĩ akĩmũhe rĩ onete kamũndũ
Na matawa rä nä makaicaga rä u kamå rä rä ndaigire kanjere acha tupigia huyu ngikae thimå niä ngå gä konå ha ngakä mwä ra ni fulani waruta tuiganane aya nä aruta na nä agå gaka gakoragwo nä ndä agency ya M-Pesa tondå ithuä tå hå thagä ra nä mu ng'ombe tuoya tå gaikia rä era-inä nä customer ndona akĩenda kå withdraw ndamba kũmwĩra citå nä mbuzi mu ng'ombe nä mu ng'ombe kila mtu akae na mali zake na ile kazi anafanyanga na hizo mbili hatupagwi. Na kama hauna kaa hivyo. Na kama hauna basi ni sawa. Wewe akemwera ate beauty nyene etagwo fulani we. Tucokete toine. Nogame. Nogame. Akorwo twaria rĩu ona nĩ kamwĩrĩra ndũgamĩte hana na hatirenda kũmũhũrĩra kamũthenya-inĩ nĩ gũkora andũ arakora ndarakuona kahũraga na mathirĩ mega nĩ mũkwĩendete nĩ tũraigua tũhoro atĩorehe mathirĩ marĩ mathira handũ rĩ ng'ombe tambo-inĩ amwĩra cigana ugire ndũkũndũmĩra gũikia ngiri mũgwanja cia nyũmba Ndĩraigua kahũraga kĩndũ thaa ĩmwe na kena kĩbagi ĩ tondũ mũndũ ũrĩa nĩ agĩkerĩte nĩ agũgatwara handũ akete nĩ agũgatwara handũ kũu ũngĩonire ũrĩa kehumbĩte rĩ ũngĩathekire ũgwe atĩ rĩu ũguo nĩguo ge-smart gacũcũ kĩndũ kehumbĩte atĩa takapepo akehakania Butu eitire haha gecoreire haha rũgongo rĩrĩa korĩa mbere niĩ tondũ ndakorire ngĩtheka ngĩgwa akĩnja unacheka nini ngĩkera you look good agĩkera angĩkorwo gacoreire gũkũ nĩ gwakĩrĩria mwaki gacoreire haha akĩhĩtithia ũrĩa ũngĩ nĩkĩ gũkũ kehakĩte ngirini makau nĩ gapembo na yero nĩ kajoka girini na yero gũkũ ndũĩ gatirĩ gaecana nĩ keirwo nĩ gagũtwarwo Valentine mũndũ wa nduthi rĩ agĩũka ũgatuonia ũhoro mbori iũre nĩ makĩoya-inĩ gakĩmwĩ no ũyũ rĩ amuone ndugũthikũ gakĩharũrũka karengea gakĩonio 500 konia rĩ oguo tondũ ugire nĩ komũ nĩ mahĩndĩ momũ kana akĩrĩ mahĩndĩ matheri marahiũka koguo na kĩrĩa kĩrahiũkio atirĩ tuthiĩte wega gakĩonio 5 tũtikĩrĩ hau tũhe ũhoro rĩu gakagĩa na morali ya gũthiĩ Ngai nĩ aiguĩre andũ aciotha gakĩgererio njĩra ĩyo nĩ andũ a nduthi ĩthiĩte na kũu CCF na kũu mbere biũ rĩ he njĩra ĩikũrũkĩte ũguo ndũrathiĩ nginyĩ gagĩikũrũkĩrio karĩ kũ tũrĩ twĩ kũrĩa Kabati-inĩ twĩ Kabati ndũgũtwĩrĩte nĩkũ no rĩu no wagĩtwĩra nĩkũ arũrũkio rĩ gakĩingĩrĩrio na kũu mbembe-inĩ kokabuata kĩrĩa 5 maya koririo konire na kũrĩa mbembe-inĩ biũ nĩ musimu wa mbembe aya nĩ musimu wa ng'ara akĩrĩ wiki ũyũ ĩrathira gatwarwo na kũu rĩ kaugage haya kiai kwani ulikuwa unaleta wapi akorio isiweni pesa unataka nikupeleke wapi ama nisikupeleke we bora si uliniambia uko na shida ya pesa nataka magaji kenda kama 5 ndikarihe nyumba ka nyumba ĩno ĩrĩ ya maratathi kai ko nyumba akĩrĩra idibi 5 iguo ũyũ kũrĩ nyumba ya 5 ĩyo na mana mana kana merĩ mũico wa mweri mweri
Ciekuo. Na rĩu gatirĩhĩte mĩeri ta ĩtatũ. Niĩ ngaikaraga ĩngĩ. Karacemania na mũndũ ndikona shida ya kulipa nyumba. Gakanyarirwo. No na kaba ũyũ na atapotige landlord nake akoragwo na nyũmba cigana? Landlord wake ndagiakĩte mũhĩrĩrĩ wa manyũmba maingĩ. Koguo na rĩu itirĩ thitima. Gwĩciria citirĩ thitima. Acikomborithagia na wholesale. Citirĩ thitima. Wako ũtarĩ waikara nyũmba icio we? Citirĩ thitima na itirĩ maĩ. Wanyita na kareketie godoro thĩ na rĩmwe maĩ nĩ maingĩraga. Rĩu ndona rĩu gatirĩte mĩeri ĩtatũ. Rĩu mũndũ kona mũndũ akanyarira agakanengera tondũ kanjeire rĩu thaa ici rĩ gatigĩtie ta mana. Karekia cigane. Karekia mweri ũkana. Koguo ũrĩa nĩakerĩra mau matano. Gagĩtwarwo kũrĩa. Kararĩhia wĩra ũyũ wakwa atĩa? Karĩhagia nginya igana gakĩnjĩra gathiĩ nginya ngari-inĩ. Kagegũtemanga matanjiri. Ngari kĩndũka kakanjĩra atĩrĩrĩ ataura akakule kwa gari. Anakuaga customer. Bado ni customer. Na wala mũthuri ũcio rĩ nĩ mũndũ ona tangi eni. Niko ndamũrĩ inyuĩ athuri mũtikoragwo na kĩrĩ. Na kogocete. Niĩ ndinauga ũguo. Nĩ ndauga. Gatwarwo na kũu mbembe-inĩ. Mabebe-inĩ. Kakĩnyarirwo. Mũkanyariri rĩ ndanakarĩha. Aiya nĩ agũgatunya. Ona thumuni. Ngai. Akĩũra na nduthi. Agatiga kũu gatiramenya nginya njĩra ndakumĩra. Na nĩ atiga akanyarira wega. Nyũmba ndanarĩho. Akanyarirĩra kũu wega nako matano na kũrĩa kũngĩ nĩ 15. Ũngĩiguire gake stories ĩno ndathekaga gara akaja na venye nilikuwa nimeona nimelipisha pesa mingi. Sasa nikiwa pale na divorce na force. Okay, msimu weke kia wendo. Ni. Rĩu ndona gatigwo kũndũ gataramenya na nĩ ũtukũ. Na nĩ mabebe-inĩ. Ĩta nĩ gacũcũ. Rĩu gakarigwo atĩ nĩ nyambate na gũkũ kana nĩ njikũrũke na gũkũ. Ngoma cigĩkeraga ikũrũke nakũ. No ngwĩciria arũme matirĩ na ũru. Nĩkĩ? Tondũ wambire kuga atĩrĩrĩ. Ena thĩna. Ena mĩaka thigithite. Ena thigithite. No aroneka tarĩ wa 30. Aroneka kasichana. Rĩu rĩ. Nĩ maintainĩte. Arũme wake moria. Arũme wake moria. Tondũ nowe mwĩtwarire. Rĩu arũme mokĩra. Arũme wakiuga matirĩ na mũtwe mwega nĩkĩ? Auga matirĩ na mũtwe mwega nĩkĩ? Rĩu nĩ matarĩ. Gagĩikũrũka rĩu gaikũrũkĩte na kũrĩa kĩanda kũrĩa karona gatawa tondũ ĩrio ndĩrĩ thitima. Ĩrio yo areciria mũcaya gatawa igũrũ. Aca rĩu ndũĩ gũkũ nĩ nduma-inĩ kũndũ nduma-inĩ. Rũgano rũrũ rwa mũndũ gwĩtwo Fraser na rũo gagũtũmangaga na ruo. Rĩu kũrĩa kona kaire ndũĩ karonera thitima gageciria rĩu kabuatĩte kũu karona gatawa. Na nĩ kũraihu. Kũraihu biũ. Rĩu akĩrĩ mwena ũyũ ũngĩ wa kũrĩa njakĩte. Rĩu gokĩte gagoka gagĩingĩra gakĩgũtha gagĩkora mũciĩ wa mbaũ na nĩ kũrĩ na kotheri. Nĩ kabuatĩte ũtheri ũcio. Kũu rĩu rĩ kabuata nĩ ũgĩ wa njata kena ũgĩ wa njata. Mĩciĩ kũu nĩ karathime na ũgĩ wa njata. Mĩciĩ haraihu tondũ nĩ andũ maraka. Nĩ andũ maragũra kũu make. Kabuatĩte kaũtheri karĩa gathia kilo. Akĩnyĩrĩte tawa. Akĩnyĩrĩte kũu kwĩna kaũtheri. Kũrĩa ndoimĩrĩire nĩ kũrĩa marĩ no hinga ta mĩici. Rĩu kũrĩa kaumĩrĩire rĩ gakorire kwa mũthuri. Njambũtirathi o ũngĩ mũkũrũ o wa rika rĩako. Mũthuri mũkũrũ. Rĩu
Yoko tuhende muhae kana. Niona nĩ makire mendete. Gũthagũtha na indo nĩ kĩndũ ta thaa ithatũ na nuthu. Cia tuko. Tondũ wa kũnyarira gũtũma thaa twathi na cara hau. Thaa ĩmwe na kĩndũ. Koguo mathaa merĩ nĩkahũra magũrũ. Rĩu no nĩkagũthagũtha rĩ. Atĩ mũthuri aimbirie wĩka. Nĩ ciakorire gathuri mũgo. Ciara nyũmba rĩ. Ciakorire wa nyũmba. Naona wewe ni kama walika yangu. Unaomba unipe mahali nilale. Niende kwangu kesho. Akoria atĩ tondũ gwaku nĩkũ. Akamwĩra twĩ handoi. Na gathuri no kararamba. Na gathuri akĩmwĩra atĩrĩrĩ. Akorwo nĩ wenda gũkoma gũkũ. Lazima. Mutumia wenekere. Ndona kule kau. Mutumia nĩ anyarĩrithio. Na ikakoria rĩu nĩ ũkũnyarirwo. Gakanja rĩu ũcio nĩwe mũũru. Gathuri gaka. Karigo kondo. Nĩ koru kũrĩ nginya kanda ya nduthi. Nĩ kũrĩa mauma mbembe na rĩu nĩ andũri plastic. Plastic. Rĩu rĩ ngĩkoria rĩu nĩ ũgwĩtĩkĩra. Sasa nikatae nilale wapi? Niko kanjura. Na ũgĩkoragwo ũrĩ wĩra. Nikatae nilale wapi? Ndĩrona ada padua. Gagĩtĩkĩra, gagĩkora ũyũ nĩ arĩte, nĩ kahũtu, no kwĩna cukari, na kwĩna tũcani. Karugĩirwo tũkaturungi. Gakĩrĩa na gacuma. Gakĩrwo twende gaze. Tuthiĩ ngoi. Kanjĩra kaina mathio ũguo kaimane kũu. Ũkae gathuri gaka gũkũ ti ciama wa wendo. Ciama wa wendo. Ũyũ nĩ ariganĩirwo. Ariganĩrwo. Gakũnjagwo ũguo gakaimwo nĩ kũhuhia. Koragia ũgakĩarĩ. Thinacara takonire gakimana na njĩra ya nda gwitũ kĩanda. Gatigweterera gũkĩa wega. Koguo rĩu nacemania na ũkaheragĩra hakwa ngĩti-inĩ. Ndeto ici. Thinacara rĩ nĩrĩo kaumire kũrĩa gwakwa. Ũguo nĩ kũũra gakĩũrire tondũ gakorire ona gatiĩ gakumĩrĩra na gwakwa kĩanda. Gakorire mũbatari. Gakĩũrĩte thinacara na nĩ kũndũ kwĩna marere. Gokĩte rĩ. Akiuga haya. Cukuru kwa Rosi. Kule kwa Rothi. Kule kwa Rothi. Ngĩigua kagũthagũtha ngĩmũria Ngai nĩkĩ we kũndokera akĩnjĩra keti chini nikwambie tondũ ndiendaga kaingĩre nyũmba. Ũgaikario nja. Ndagaikarĩtie gakwa kĩmwe twatiganaire kaĩ ũrathiĩ atĩa tondũ akanjĩra ile mambo nimepata. Mimi hata sijui nitaenda kulala wapi. Gwĩciria maũndũ maũndũ maingĩ gĩtiribũ kĩu ĩ. Gatecwo na kaumire ng'ũ tondũ ũrĩa akaheo toro. Ũrĩa ũngĩ ona nyũmba ĩno ya matano gatigwota. No rĩu rĩ gatigwetha kũngĩ. Mũthenya ũyũ wa wendo nĩ ũrĩ kĩrĩa nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ na atumia meciragia tarĩ mũthenya wao. Matimenyaga nĩ mũthenya wa wendo. Na wendo ũkoragwo ũrĩ reciprocal. Reciprocal nĩ gũcenjania kana vice versa. Tondũ o mendaga magũrĩrwo indo njega no mathiaga kĩndũ kĩrĩa magũragĩra athuri maraugire kĩama gĩa athuri tondũ nĩtũrakĩrĩ men conference. Ũyũ na ningĩ mũbangĩte. Haya. Nawe ndeto icio ũraria kĩndũ gakwa ndakwĩra mũndũ wa mũndũ nĩ ũmwe gĩgĩnĩkĩre. Nĩ marĩte. Ũguo kĩndũ akũhete. Onake. Tanyita mwendwa. Thank you. Hallelujah. Thank you. Ona okorwo nĩ hĩtũku rĩ wendo ndũrĩ ũrathira. Nĩkĩ ũrakira. Nĩaheo ĩno ĩtagwo lolo. Ni lolo. Maigua gũthũkĩrĩria. Ĩno ti lollipop. Nĩyo ĩtagwo guo. Kai nĩ adunya. Ĩhana ihũa. Aya niĩ tondũ ndikwendania wambie kũgania wendo inĩ. Ĩhana ihũa ĩna tũmahũa. Rĩa rosi nĩ kahũa ka rosi. Na nĩ niĩ rosi mwene. Na nĩwe rosi. No rĩu nĩ ngwiti ĩtagwo. Nĩguo ndĩrenda gũgũtarĩria. Kĩmenyite.
Nukora de musikida. Nyita lolo yaku Ora. Wewe ya mugikia kena akiona rume makirua. Ruwenda tigo. Akora we. Eno etagwo lamba, eno etagwo lolo nio era lollipop. Ni ondo to mundu toto tonini rika ria. Mama letaga lolo. Ni waganuo. Wagano riu ukuramba lolo yaku kahora. Ni waganuo. Kai tondero gano. Riu ngoria ndire giki nikio kuonete kindu kinene gia kundehera. Oi mwana itu mundu ndagikoragwo na ngatho no. Ngatho ndi ndo ici. Tukuga turahetukiria atiriri mutikandehere kiria maundu malo. Ninyi wa muhahe-ini. We waku no utwarire kindu ta giki. Zawadi ni njega akiri kiheo wake ndiragutunya utarakota kurimira koi kwani ura kaboyo urakureheire kihindi wakuheo ndi anduguragira madubu wakuheo ti kuingi maturagira na maciothe ciambĩrĩirie nawe mwĩ ndiraũka na ti matumbo ũguo nĩ matumbo ma 250 mace ni mace atire to kĩorera matumbĩ ma nyama ciothe ciambĩrĩirie nawe matumbo ma 250 nĩ mũthako nyama ciothe ciambĩrĩirie nawe muhe mara mahũngũ mĩting'o mani mathagiro na atĩrĩ kũrĩ nyama njega ta mani ini ona ũgũrĩrwo mangiri na mahũri anyway mũndũ gwĩtwo Rose na wa Magui muda wewe riu niguo ngũgũtaragĩria ĩyo nĩyo ĩkorwo ndũrĩ wamenya ciana ciugaga kulamba lolo ri nikuo kũu akuata mwana ũyũ we ramba ahota kũra mũndũ arambaga ũguo nake rĩ ageka we agoka kũrambwo nake ndo kagati oko ndina gũkenia njokerie ngona ngene kũndũ kũngĩ ngũmba aca rĩu nĩguo tũkuga athuri men conference tondũ ihinda ritũ ndĩrona tarĩ hanyũkĩte rĩ men conference ni twaugire tutige mathaa matiĩtagĩrĩra mũcamaki tondũ to ithuĩ gũtwĩ gũkũ harĩ na andũ angĩ makwenda gũka ngũkĩte no rĩrĩ mũnjethere harĩa ngũiga ũgũkoma nĩ mũrutanie nĩ ũgũkoma harĩa kona nĩ ũgũkoma ngwĩte njũke naguo ndamũhe gathwiti ahurutagĩre ndanyitwo no igua nĩ nguonetio nĩ roho thwiti ĩno ndĩrĩ na maũndũ waigua ũrĩa augua we ũmĩrambe no ũkĩmenyerere nawe ndũgekwo atĩa otherwise rĩu handũ mũndũ akomaga ũguo no gũtingĩaga ona no ũcurio nĩ kũrĩ itara rĩu athuri maraugire matikwenda kũgũrĩrwo boxer tondũ no cio kĩheo kĩrĩa mũhiki endaga ũmũhe ngari rĩngĩ kanyũmba kana ũmũtware dinner out kũrĩa kũrĩagĩtwo Vasha ũkĩmũgũrĩre chocolate no nake rĩ thogithi tondũ icio no cio tũheagwo thogithi vest mũcibi kĩbeti na kaboxer indo icio nĩ tũraugire tũtigũcoka gwĩtĩkĩra tũrĩ ta athuri kũgũragĩrwo ona ithuĩ nĩ tũgũrĩrwo kĩndũ kĩegega ũtangĩhota kũngũrĩra kĩratũ ngũrutĩre kũ na kĩratũ kĩa raithi mũno nĩ kĩa 2,500 pia ici cia kwananga ũcĩvĩte cia kwananga cia kũhũthĩrwo ti ũguo ndĩramaanica ngũgũra thaa ici ngore akĩhurĩrwo nĩ kĩũmbe kĩngĩ kũhurĩrwo atithĩ na tondũ ũngĩkenda rĩrĩ na gĩko ũkĩmwendete ũrakĩmũgũrĩra nĩ ũndũ wa wendo we ũrenda kwende na ndũrenda gũcokia wendo ũcio ũrĩa wendete ũngĩ ithabu rĩa wendo ĩkagatĩa kona nja ũrĩa wendete rĩu amba handũ ha ũguo rĩ nĩ ũndũ ũgatũraga nake oro ũũ rĩu handũ rĩu na ithuĩ tũkiuga hau nĩho tũkiuga vandũ varĩa nĩ nyĩmbo cia ndemano rĩu rĩ ndĩna rũgano rwa mũico rwa kũrekereria na nĩ ihenya rĩu nĩ tũkaheana next time
nĩ ũndũ wa mathaa maitũ Kaĩ warĩkia na rĩu haha nĩho ngĩoyaga kanya ga gũcokeria mwĩroreri ngatho nĩ tũgũtigwo haha tũkĩrĩa mũhahe nĩ bũkĩo ithuĩ twĩ macini cia mĩhahe ndambuki maitũguo nĩwanekerire pini gia tũtice acigua etagwo nĩ ngatha ya mũhahe ndiarũgama MCA ngara mũtumia tũgire ũrũgame gwaku rĩrĩ wagwo gwĩre mũthuri waku kana metha igũrũ gwĩre wagwo gwĩre mũthuri waku mwĩhumbĩre hau hake nĩ mũgũtwĩra kana metha igũrũ gwĩre itĩ ĩni no by the way nĩ arĩa moraga cioneki cia andũ no by the way andũ mũtĩre yes you can kĩoneki one nduma yes Ngai komorote ũndũ ũngĩ ũteti nĩ mwega nowe no ũhote nĩ ũkũrũgama rũciũ nĩkĩ ũyũ wa to nginya ũko twaugire kĩoneki nĩ kĩega harĩ andũ mendagie kĩoneki no ahote kĩoneki wonete haya nĩ ihinda rĩrĩa tũgĩkinyaga haha gũkĩra mwĩroreri na kũmũcokeria ngatho nĩ kũnyitanagĩra na ithuĩ mahinda mothe na kwĩrutĩra tondũ ndũgĩkoragwo ũrĩ wĩra mũhũthũ kwĩrutĩra na indo ciaku ciĩtagwo bundles yes tondũ gũkũ gwitũ Kenya nĩ cikĩendagio goro ciĩ goro citirĩ raithi mũno no mwĩroreri nĩakĩ tũgĩrĩra kĩirwo nĩ ũtwa 10 twaria tena WhatsApp na video tu no mwĩroreri ndũngĩaĩkĩrĩire mwĩroreri nĩ tũgũcoka twendere na ndaigua kũmũhũrĩra kandi mwe kahinda ndĩmũhũre nĩtũkũrũa twarĩkia nĩkĩratũma njigue ndĩ mũritũ moko mwĩroreri thank you very much nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya mũhahe wa Rose na Kim na mũgeni witũ wa Magui na nĩ ngatho mũno nĩ kwĩrutĩra na indo ciaku gũtũ support na support yaku to njiganu no tũramĩbatara tondũ no tũrakĩenda gũkinyĩra andũ aingĩ ũrĩa kwahoteka na mũhahe wa Rose na Kim na mũgeni wa Magui nĩ tũkoragwo na YouTube channel ĩtagwo Sky Cable TV Kenya Rose ũthiaga atĩa kũu kũrĩa wa subscription mekaga atĩa karĩa karĩtwa gatune rĩ tũgatuaga buraki yes na gakongerera D na gakongerera harĩa gakauga subscribe na wakinya hau na wakinya hau ndũkarũgame harĩ ngengere ĩkoragwo ho ũkamĩhutia ngengere ĩyo hingo ciothe mũhahe wa Rose na Kim na Mr. wa Magui waingĩra nĩ ũrĩheagwo mohoro ma nĩ ũrĩkinyaga nĩ tũkoragwo nginya kũrĩa Facebook kũu nakuo nĩ gũtũfollow kũ-like gũ-share na gũ-comment na tabarĩra ĩno ya mũhahe twĩkoragwo nĩ gĩkoragwo ikĩrĩirio nĩ andũ metagwo High Heights Production acio nĩ andũ ngũthi mũno nĩ maheanaga motungata mega ma kĩndũ gĩtagwo event organization video production ona nyĩmbo music production ona outside catering system indo icio ciothe cigĩkoragwo thĩinĩ ya event organization nĩ mekaga ũguo nayo organization nayo na rĩu igongona rĩaku rĩkagacĩra gũthakara koguo metagwo High Heights Production High Heights nyonaga Rose agĩka teka ũrĩa wĩkaga Rose nĩ ekaga Rose ndinakũhe kĩrĩ nabari ya mũhahe ndakwĩra uge haya nĩ ũguo inyuĩ nĩ ndakĩigua mũrĩ na Productions acio nĩ andũ makĩheanaga matungata macio ndagweta na mangĩ maingĩ ũngĩmabatara namba ya thimũ nĩ 0716 413 404 na ũngĩmaga nayo no ũhũre 07500 25 910 07500 25 910 kana 0716 413 404 na nĩ ũkũnyitanĩra nao na ithuĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Rose na wa Magui na mũthĩ nĩ mũroneka mũhoreire mũno ngwĩciria ndĩrathitũrwo nĩ njĩkĩirwo guoya mũrĩa kame mĩtambo-inĩ na ndũngĩndehera kĩndũ kĩnenanene yes ithuĩ
Kale toratu. Niguo wetagwo wendo wa chebe chebe. Wendo wa chebe chebe. Ugo no kioka na kindu ta thimu. Na ni uri maheni muno wendo wa chebe chebe. Ni wona ni kuhingicwo. Tondu ni wa gutumana maitho. Waheo gacoka ukorio waheo agacoka akoria haria kurara na akoria mekurora. Mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya nginya ihinda riu ringi ugie na muthenya mwega kana no tuko mwega haria hothe uri angikorwo kiri mwena wa USA kana diaspora Australia Canada na kuria kungi ugie na mahinda mega na ithuĩ guku Kenya tukorwo twi chonjo na ithuĩ tukorwo na mahinda soft na mwiroreri witu wa Kenya asanti sana shukran yes ya kwa kageto wa magui bye oh